Thutha wa gutabania giikaro kia mwanya thiini wa mbunge ya kaunti ino, MC aya ni marugamire na murugamo umwe ati matigwitikira kunyihirio kigina giki ikinya riria riroirwo ni ngabana wa iguru. And personally respect to the application made in January. Will as many as that please say aye? Say nay? MC aya marauga ngavana wa iguru ndarumireire watho thiini wa ikinya riake ria kunyihia kigina kiu na mari na wigiririki wa gutigirira ati watho ni warumirirwo na kigina kiria kiahitukirio nikio giakinyira muingi wa kaunti ino kugera wodi ici. Auga na twahitukia na mugambo mwe thiini wa assembly ati gutiri undu kungiuka budget ireme tondu ithue ta mbunge ni tuhetwo hinya ni katiba. Koguo mundu uri angitwira budget no ireme no ukoriro ithue mbunge ya Kirinyaga tutiratho ni watho ta mbunge iria ingi ciothe. Otherwise athuri ya Kirinyaga mukae hivo hivo, we are there for you, we are ready to support you na bursary uke tondu mwana ate muthomu ni kuga Kirinyaga kithina ndatanjoka bursary iletwe. Uhoro uyu ni urehete ndugamano nene gatagati ka ngavana wa kaunti ino Ani wa iguru na MCA aya makiuga ona ngikoro kaunti ino ni yanyihiirio kigina kiria yamukagira wa iguru ndari arareheria ndekithia ria nyongerera kuri budget iria rihoya mwaka wa 2018-2019 takoro kwina mbeca ndinie budget yengere soketu thiini wa mbunge nigira tumibetukie banta supplementary budget na todo tire turaretro budget yo thiini wa mbunge koguo ithu tiwekara kwina mbeca ndinie. Muthenya wa ira wa iguru agitetera araugire ati no nginyagia ngiranyihirie mahuthiro mamwe ma mwaka niguo kurutithia wira kiria kinini kaunti yo iramukirire. No budget ito ni atinirio 400 nundu wa kwaga gukinyeria ki mbeca iria ciagirire ni thirikari iria yari kuo yakiaga collect kugania revenue ya kuigana tukiheo penalty ya 400 million. Mbeca cia bursary no mwaka igiokire ki nathi ni undu tutigetiga kugura dawa cia thibitari kwina essential services tutagetigithia na icio nicio twatigire. Kaunti ino yamukagira ciringi bilioni 1.2 kuma kuri thirikari nene o mwaka. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Ani Ngige Nyamu.